Tunasema karibuni sana. Mucio wa ciana wa Total Love wina ciana 17 iria iri gatagati ka miaka 6 na 17. Kuringana na murugamiriri wa mucio Ruth Ndwiga, thabari ino irahariririo niguo guteithiriria hari kungania mbeca iria iguteithiriria gwaka muci munene niguo mahote kuoya ciana nyingi na gucihe wikaro. Already turi Total Love Management nitugurite kiwanja no muthe twenda kuona mbeca iria tungihota kungania umuthi nigetha tuhote kumakira handu hanene handu haitu handu marihota guikara uria magirire guikara. Ndwiga oho augite mucio wa Total Love noguo mucio uria hea ciana iria cina murimu wa HIV wikaro kaunti-ini ya Embu, koguo ni hari bata wa kwararamia mucio ucio niguo ukorwo ugiteithia ciana nyingi muno makiria kuona murimu uyu wa HIV ni wongererekete kaunti-ini iyo. Ona tukiugaga HIV guti na stigma na discrimination bado iko no ria twi ni ati kwina ciana nyingi muno cirikuria nja ona cio irenda uteithio ko ni tuona tungihota gwaka muci witu munene ni tukuhota guteithia ciana nyingi muno na githomo na kumahe wendo na kumateithia nginya na kunyua dawa tondu tugaga mwana wothe ona ari HIV positive ni agirirwo ko na githomo ni agirirwo kunyua dawa na ni agirirwo guikara ahana ta mundu uri ungi. Murugamiriri wa foundation ya speaker wa bunge ya bururi Justin Muturi ni orite muingi ucenjie meciria magu megie murimu wa HIV no tiga guthutukania andu kana ciana iria igwatitwo ni murimu uyu. Siku hizi HIV na AIDS ni ugonjwa yenye unaweza ishi nayo hata for many years, even up to 20-30 years with ARVs, na hakuna difference ya hao watu na sisi. Hata ukituangalia sisi wenye tuko na afya njema na hao watoto tuko the same, unless tu mtu sasa ukue na hiyo ugumu ndani ya roho yako. Arugamiriri a mucio maugite kioneki kiao ni gwaka nyumba nene iria iguteithiriria kunina muhatikano wa ciana na oho kumateithiriria maigue me mucie kuona ni maukorwo na handu hanene ha guthakira. Handu-ini ha Inooro TV, Njitao Kate Muthoni.